wewe. Hapo unafanya kama legend. Huyo anafanya hivyo. Aitwa Home wa Mike. Our legend. One more. Ndiro kujwa musuva ugithekaga na kamwana ndiro kujwa musuva ugithekaga na kamwana natuzia niri gwatwe no maithori bayuria mutura muoyo menya ndakiri njereri na thuri agirwa thina weterere iriko na monane wa ni indande agiro ndira muhuko tanjugu karanga manjera unyanda muno ta ukikana dhabibu uringi wendete tamaso na yembe Hai Joy ngivire kamwana sana Nikyo etagwo Jenga wa Kigosho PC akangemi salimika sana Uretagwo Thoita aka Madhaburi na kuona sana Martin wa Mombasa salimika sana Jerry baba na kuona sana Mwangi wa Kano Pewanzi mama na kuona sana Julia wa boy akuona sana Yoriori wake meda na kuona sana Yoriori wake meda Jagua Trent Coz Ruben Gatio how are you doing Gadhambe wa Kerenyoga Mehigora na Kiara Kuragona Kiara no DJ Covenant Rushwa Digi da sana Salivia Shiroan sana Iko chika ile tukare akega Aragirio ni mundu uria wina mbia wanake koro nduri ona teni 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 Eyoro athie kure tiga kunogo kiuga I love you wihoro wa ndogo thie kure uguthie Pesa wenjoy no sito mewe sirie humo ni saito ngoma Ana iwa tolea gakita baba Ose no ararego ne burora Tondu ni oini muthini ndari mbia arageria kumuerera akaruga na iguru toyo warumo netwo ni kioko gatengera tondu ni oĩ kioko ari na mbia cia kibodi cia wikendi mbeca wendungu no citume wicirie umo ni ngoma Pesa we Devi no citume wicirie umo ni ngoma Anebuonde siagat cha muto wakwa nduri raini ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru na ndirĩ handũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka nĩguo ngamanengere mũciĩ wakwa niĩ ndirĩ na mbũri atĩ nĩ ngũmane nĩgetha macoke mbeca andũ aitũ no citũme wĩcirie umo nĩ mbeca we Joy no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Wagaithia muno by the way no wagaithia Wagaithia ni Msoa na kusalimia sana Mesalimika sana Msoa Doita wako inakuona sana muda takuwa Devi msanii sasa na wale Pesa we maina no citume wĩcirie umo nĩ ngoma Pesa we Jemu no citume wĩcirie umo nĩ cio 1, 2, 3 kamata How are you doing? I am very